Atho cia mwanya nĩ gũcoka na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na page ĩno, karibu sana na ũtuĩke wa gũsubscribe. Martin wa Janet arauga ũhoro wa gũkorwo agĩtindĩkwo nĩ andũ nĩguo acokanwe na mũtumia wake wa harĩa kabere Ruth wa mamu nĩ ũndũ ũtangĩhanĩka, na akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ fans makorwo makĩiga gĩtĩo na makorwo magĩtaũkwo atĩ we na Biti wa maitha magatigithanio nĩ Gikuu. Martin wa Janet nĩ ahingũra ngoro yake na iturũra marĩa marĩ ngoro-inĩ akiuga ũtukũ na muthenya ndangĩkorwo agĩcokana na Ruth wa mamu. Aruta gĩcunjĩ kĩa ndeto thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo social media gatagatĩ-inĩ gake na mũtumia wake wa hau kabere Ruth wa mamu, na wa Janet nĩ akorwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũmwe ũrĩa wakorwo akĩmwĩra kitu breaking ni umwache Biti na uende ukae na bibi na watoto wako. Wa Janet akorwo akĩmũcokeria akĩmwĩra niĩ na Biti wa maitha tũgatigithanio nĩ Gikuu, na akorwo akĩra mũrũmĩrĩri ũcio akorwo akĩiga gĩtĩo. Biti wa maitha mwena-inĩ wake nĩ akorwo akĩhutio nĩ ndeto icio cia mũthuri wake Martin wa Janet na akorwo agĩkĩra mũkonde wendo wao, kuona ũrĩa Martin wa Janet akoretwo akĩrũĩrĩra wendo wao hadharani kana gũkũ gwa social media akĩmũtetera mũno, na Biti wa maitha nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akĩmwĩra Martin wa Janet woye, thank you so much, thanks for always supporting me and being there for me, I really appreciate, blessings, na akorwo akĩmũtigĩra to love emoji. Ndũmĩrĩri ĩno ya Martin wa Janet agĩcokio nĩ Biti yacoka thutha wa Martin wa Janet hau mbere gũkorwo agĩtũgĩria Biti mũno nĩ ũndũ wa ũini wake, akorwo akĩmwĩra kĩheo gĩake kĩa ũini kĩrehetwo nĩ Ngai gĩtuĩke gĩa gũtũra, akĩmũrathimithia na akĩmwĩra arothiĩ na mbere na kũruta nyĩmbo ingĩ nyingĩ na njega. Icio nĩ ndeto iria tũkinyĩre gũkũ gwitũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, tuonane in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.